Ari twajeta Stanley Ngara, African King of Condom. Na wira wakwa ni kuthomithia andu uhoro wa germs ya mukingo uria magirwo ni gucitumira no coga gathi kimaheaga condom ijire imwe ya kugitiriria gutherema kwa germs ya mukingo. Na andu ni magirwo kugitira family ciao, ni magirwo kugitira nyumba ciao, na ni magirwo kwigitira. Kaundu kangi ingenda kuhinyiriria ni ati condom andu ni metigirite gucitumira, na no njurie Valentine andu magure condom, andu memenyerere na andu megitire. Tondu ni turonire statistic muthenya ungi thiini wa gatheti ya Nation ati mundurume umwe ena endwa ta mugwanja, na angikorwo na andu ta mugwanja ri, mungikorwo muri mugwanja ri, mwigitirei. Koguo we okorwo wina mundu na mundu ucio tu waku wa biu, mwire mwigitagire germs ya mukingo. Tondu no njurie athuri mamenyerere nyumba ciao na magitire nyumba ciao na megitire, tondu germs ya mukingo iri okuo, andu ni mariganirwo. Riria turoga uhoro wa kugura condom, andu ni metigagira kugura condom tondu no matimenyaga brand ile mathia mugite condom kiria mari neo nokio marioya, na ni kuri brand na ni kuri muthemba. Okorwo kuri andu mari allergy ya latex, ni kuri condom cikocie non latex na ciukuo biashara-ini. Andu no morio mamenye ati condom ukigura reke umenye iri urenda. Thaici twina thina, andu anini ni maragia germs ya mukingo muno kuma miaka 15 nginya miaka 24 mena germs ya mukingo muno ingi. Ndugathi kuhura mundu tondu no wakora mundu waku na mundu nitumenyerere. Korwo wina allergy ya mibira ya raba, ni kuri condom iria tuko ithondeketwo ci non latex ati ndungihota kugia allergy kana utumire condom ya mubira ya mutumia, tondu ni kuri condom cia atumia na icio ikorwo itithondeketwo na kindu gitago latex. Inyuothe no twitikire tunyitanire tuthondeke bururi utari na germs ya mukingo.